Pillars TV, Murata wa Ngai. Kireria inamatu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwamũra ibu ria Jakubu atuire kwa Labani nĩrirwo Ngai abate Betheli aria etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamung'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamung'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamung'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamung'etheire
Tuoko bosia meya ni musukani akiuga ene amaruta ukoboini mabate ururi waria memuoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukoboini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ono turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni
kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathi-inĩ kanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩrĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩma
makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ wathani
igire agoka ta muici matawa manyu mutikahorie githukie ngumwira niguo hindi igaya kagaya ruo aria theru tukigaya muoyo na thumbi ya muoyo tabuthaga ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nitwakwinyihiria muno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ningenetio ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ mũno, na ngakorwo ndina thayo mũingĩ mũno. Haria ndatinda ni ndatinda na thayo na ni ndatinda menyereire ngoro ĩno, tondũ ndĩronire thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenyerera ngoro yaku, kũmenyerera ũhonokio waku na kũgĩa ngwatanĩro njega na Ngai na kũmenyerera kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. We watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Jesũ witũ na nĩ watinda ũmenyereire uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno na ngakena tondũ nĩ ciũria maroria na nĩ kwenda kũmenya. Mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthuri kũruithio nĩ kĩrumo kĩũru. Karibuni sana arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na nĩ wega ona ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa online, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Mũgambo waku nĩ tũiguĩte na matũ maitũ. Ndeithia gwathĩkĩra kiugo gĩaku na ũhotithie kũrũmĩrĩra mũgambo ũrĩa wĩ waku. Ũnjĩrire mĩgambo nĩ mĩingĩ, no nĩ tondũ mũrĩithi nĩ arĩ mũgambo wake na ng'ondu ciake nĩ imũĩ, nĩ ũgũtũma ndungata na ngombo cia wĩra waku ikũrane mũgambo waku. Thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Nyitithanie ũtungata ũyũ kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ kũraihu ona arĩa marĩ gũkuhĩ. Kũraihu na kũraya na gũkuhĩ no ta kũmwe. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩharĩirie kũigua mũgambo waku. Twĩharĩirie gũtĩĩa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩega na nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, na kiugo gĩaku nĩ kĩnene. Nĩ thengio Ngai. We nĩwe wombire thĩ ĩno na igũrũ, na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa mo gĩtwĩhokera gũtũũra mũhuro wa riũa, nawe ũtũũraga kũu gwaku matu-inĩ. Nĩ ũtwendete tondũ nĩ wendaga tũke tũikaranie, no ũremi witũ na waganu witũ ndũrekaga tũkinyanĩrie ithimi cia gũgũkuhĩrĩria na gũgũkinyĩra. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũtũthambĩtie na ũgatũtheria. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũtuohorete
nĩngũgũtĩĩa nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩgĩtonyete ngoro-inĩ citũ thĩinĩ. Ũhoro waku nĩ mwega, nĩ ũtonyete nginya meciria-inĩ maitũ. Reke mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ ĩkũgocithie na ĩgũteithie. Eheria roho wa kwagaga thĩinĩ witũ na wa gũthangania. We wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩndagũtĩĩa na nĩndagũkumia Ngai wa igũrũ. Nĩndakwambararia we Mũrungu mwene thayũ na mwene hinya. Ambanĩrĩria na ithuĩ ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Jehova nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ti ũndũ wa kawaida. No tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi, nĩ ũthurĩte athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona ũkamehokera gũkorwo marĩ ũtungata-inĩ ũyũ. We nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra. Jehova, ndahoya kwĩnyihĩria mũno, na twĩnyihanĩrie mũndũ ona ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Tũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwana
Bwana asifiwe sana. Mwathani witu arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Humburia na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 14 twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Hosea 14 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wanyu ũtangĩenda kwamũrwo nĩ Ngai? Nũ ũcio thĩinĩ wanyu ũtangĩenda kũhonio nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno? Nũ ũcio ũtangĩenda kũigua mũgambo wa Ngai na kũũgwatĩria na kũũrũmia mũno? Thĩinĩ wanyu rĩ, nũ ũtangĩenda na nũ ũtangĩrirĩria gũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia? Thĩinĩ waku, thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Nũ ũtangĩenda gũkageithia Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai na guoko? Gũtirĩ. Nĩ mwacokia wega. Gũtirĩ ũtangĩenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩrirĩirie kuona Ngai, nĩ wĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩ Ngai, na nĩ wendete Ngai. Nĩkĩ kĩragiria? Nĩkĩ kĩratũma ũkorwo ta wĩna nganja ũndũ-inĩ ũyũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũcinĩ rũrũ gũgĩkĩa na gũkiuga gũtuke, nĩhetwo iroto 19 nyandĩke haha WhatsApp-inĩ ihanaine. Amwe marĩ mabũrũri-inĩ ma Arabu, arĩa angĩ marĩ UK, arĩa angĩ marĩ USA, ma state matiganĩte, na angĩ marĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Nũndũ ũcio wekĩra ngoro ĩno yakwa guoya, na wekĩra ngoro ĩno yakwa kĩmako, na wekĩra ngoro ĩno yakwa kĩinaino kĩingĩ, nĩ kũmenya tũrĩ harĩa hagĩrĩire. Na rĩu twĩ harĩa hagĩrĩire angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte rĩ, angĩkorwo nĩ tũthurĩtwo na tũkamũrwo rĩ, angĩkorwo Roho Mũtheru ũrĩa ũraria Saudi Arabia, Qatar, nĩguo araria kũrĩa USA, nĩguo araria UK, na nĩguo araria Kenya, ũndũ ũyũ andũ tofauti. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ũndũ ũcio ũmakirie na wanjĩkĩra hinya. No ndamenya atĩrĩrĩ, kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Nĩ ndĩretagĩrĩra confirmation ya maũndũ merĩ matatũ. Nĩ ndigĩtie ũmwe. Nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa rũciũ. Nĩ ndigĩtie ũndũ ũmwe. Na ndiũĩ kana nĩ nguona toro. Akorwo ndũigaga karũa, niĩ nĩ njigaga karũa. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nĩ hũthagĩra kiugo kĩrĩa kĩragwo ta ngeriai, na nĩ mũkũnya, na niĩ nĩ ngeragia Ngai mũthenya na ũtukũ, ngĩenda kũmenya wega. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya,
no gatuma amenye ni Ngai undeithĩtie, ni Ngai ũgũteithĩtie. Na gũtirĩ hĩndĩ Roho Mũtheru wa Ngai contradictaga. Roho Mũtheru wa Ngai contradictaga, ndahana Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ igagete kũrĩa nĩ ndwaru, rĩrĩa ona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Aga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua hwaĩ-inĩ akoiga kũrĩa mũno nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kuoria nda. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na agatũhotanĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai witũ nĩ atũthurĩte na agatwamũra, na nĩ tũhetwo chance ĩrĩa andũ aingĩ matangĩrendire tũheo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩreciririe nĩ tũgũthinĩkanio nĩ ũthamaki, nĩ kũrĩ andũ mangĩreciririe nĩ ũgũthinĩkanio nĩ kĩgongona kĩa Ngai, no wĩra wakĩo nĩ gũcokereria gĩcokagĩrĩria na gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na ngwĩciragia ũhoro wa Isiraeli mahinda marĩa matongoragio nĩ Musa, ona gwakinyanĩra Musa nĩ arekanirie maathani, korwo nĩ nyuma na ngũbia no ndutĩre Musa. Ona gwakinyanĩra Musa nĩ agũthaga ihiga, korwo ima hakuhĩ ingĩamũgeithia Yesa. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũthamaki ũrĩa Musa agianaga naguo nĩ wa thĩna, no ũthamaki wa nyoka direct, ũthamaki wĩna ũhinga mũingĩ, ũthamaki wĩna kũhũthia kũingĩ kwa Ngai wa Isiraeli, tondũ na kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũrahũthia Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie, nĩ ũgwati mũnene mũno. No ũthamaki wanyararaga magongona ma Musa, na Musa tu agũthiĩ kũruta igongona na Isiraeli, Firaũni amwĩraga nĩ ngũkũhe ndũrũme, nĩ ngũkũhe mbũri, nĩ ngũkũnengera kĩna na kĩna, ũthiĩ ũrute. Musa akamwĩra ca. Ũguo nĩ tũrabatara gũkũrana ariũ na arĩ ithe witũ gatagatĩ-inĩ ka indo iria tũrutagĩra Jehova Ngai. Na nĩkĩo tondũ nĩwe ũciũĩ wega, nĩkĩo ũrarũgama nacio ũgacihoera na ũgacitheria. Korwo Musa nĩoire indo kuma moko-inĩ ma Firaũni, mangĩatũrire marĩa anyite mĩgwate nĩ Firaũni. No akĩmwĩra rekereria andũ akwa mathiĩ, nĩgetha magatungate Ngai wa irĩma-inĩ, magatungate Ngai ũyũ wa Isiraeli, na makarutĩre Jehova Ngai wao magongona. Mwathani arogocwo mũno. Gatagatĩ-inĩ ka mũrutĩre wa indo iria tũkũruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kana iria tũrĩrutaga thutha ũyũ, Mwathani arogocwo. Na Jose ndona nyamũ ĩno ta ĩhang'ire ndiĩ nĩkĩ mbica-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ng'ombe citũ, mbũri citũ, ndegwa citũ, rekei tũcigĩrĩre moko, rekei tũcigĩrĩre moko na tũciarĩrie, tũciĩre ũrĩa tũbataire. Mwathani arogocwo mũno. Tũciarĩrie, tũciĩre ũrĩa tũrenda na ũrĩa twĩrirĩirie, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kũrĩ ũrĩte nĩ ũkũhonio nĩ Ngai mwene ũhoti, na kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩarie mũno na kĩrĩ kĩnene mũno ũtũũro-inĩ witũ.
na twaikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na mũgambo-inĩ wa Ngai na roho-inĩ mũtheru wa Ngai nĩ tũkona Ngai. Ndirĩ na nganja, nĩ ndakena mũno nĩ iroto icio na ndatinda ngĩciria ũhoro wacio mũno, na nĩ ndatinda ngĩciria ũhoro wa how andũ 18 na hĩndĩ ĩyo ndiretara niĩ sawa sawa, riboti ya andũ 18 athuri, atumia, anake na airĩtu, kĩroto kĩmwe. Nĩndĩrerĩte Ngai nĩngwenda confirmation ĩno, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ haha matarĩ na itherũ na wĩra wa Ngai. Ũrĩa wĩna itherũ nĩ aikare na itherũ, no Jesũ oigire itherũ nĩ mehia. Ũrĩa ũtarĩ na mũrigo nĩ aikare atarĩ na mũrigo, nĩ kũrĩ arĩa makuithĩtio mũrigo wa kiugo kĩa Ngai. Mũthũkia nĩ athiĩ na mbere na gũthũkia, ahenania nĩ mathiĩ na mbere na kũhenania, aiganĩrĩri igenyo nĩ mathiĩ na mbere na kũiganĩrĩra igenyo. Andũ matangĩteithũrĩkana nĩ mathiĩ na mbere na ũwĩrĩ wao na kũu mwĩtĩo wao. Andũ akwenda gwĩkĩrĩrwo nĩ mathiĩ na mbere na kwenda gwĩkĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha nyambe menye nĩkĩ kũrathiĩ na mbere na internet. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ tũciroragĩra o haha tũgakĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na nĩ gũkũ studio no ti na kũu mũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩmbo ici nĩ ikinyangagwo mũno nĩ anake aya, ũguo rĩngĩ nĩ ituĩkangagĩra thĩiniĩ na merwo matiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga confirmation ĩrĩa Ngai witũ aheanĩte na gatagatĩ-inĩ kodũ ũrĩa Ngai witũ arekereirie na gatagatĩ-inĩ kodũ ũrĩa Ngai witũ oigĩte, gũtirĩ ũndũ ũtegũkinyanĩra na gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. We nĩwe ũkwĩhingĩrĩria na nĩwe ũkwĩruta ho. Igũrũ nĩ rĩbatarĩtio nĩwe, Ngai witũ nĩ abatarĩtio nĩwe, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ abatarĩtio nĩ ũtugi waku, ũmũtuge na kũmwenda, nake agũtuge na ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩiniĩ wa Hosea 14 kamũra-inĩ ka 4. Na niĩ rĩ nĩ kũhonia ngũmahonia kũrĩa macokete na thutha, na ndĩmende mũno o ndĩyendeire, amu rĩ marakara makwa nĩ mamwehereire. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũtũiguĩte na ũgatũthikĩrĩria mũno, nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũtũririkanĩte na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ
nĩ tondũ wa gũkorwo marakara maku nĩ matwehereire. Gatagatĩ-inĩ ka ihoya rĩrĩa tũkoretwo tũkĩhoya na gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũrĩa tũkoretwo tũgĩtungata, Ngai witũ nĩ ahonetie ngoro ici. Ngai witũ nĩ ahonetie meciria maya. Ngai witũ akahonia rũrĩmĩ rũrũ. Naguo mwĩkĩre witũ wa maũndũ na mũrutĩre witũ wa magongona Ngai witũ nĩ ahonetie. Nĩguo tũkwaria na tũrĩkanĩre. Nĩguo tũkwaria na tũtwarane. Menyerera ndũgakorwo wĩ kĩgeranio-inĩ, na nĩ ũgwati mũnene mũno kũgwa kĩgeranio. Menyerera ndũgakorwo nĩwe wĩ kĩgeranio-inĩ na wagwa nĩ thĩna waku. Ngai witũ aroreka ũhĩtũke kĩgerio kĩrĩa gĩ gĩake, tondũ nĩ Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki, nĩ ibuku tũthomaga mũno, nĩ rĩtwarĩirie wega, no ngwaria na fashion ĩrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia hau ũnyite mũno. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki 3 twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 10, Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nũ ũcio ũroiga, nũ ũcio wathanĩte, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Nyũmba ya Jehova nĩ ĩrĩkũ? Mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio, na mũndorie ũguo muone ũrĩa ona niĩ ngwĩka. Igongona rĩrĩa ũharĩrĩirie tirĩo gĩcunjĩ gĩa 10, no reke rĩtuĩke rĩa kũgeria ũrĩa tũroiga nĩ atĩa, noguo tũreka nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Urenda kũgerera kũ? Urenda kũingĩrĩra kũ? Bwana asifiwe sana. Na mũndorie ũguo muone ũrĩa niĩ ngwĩka, muone kana tathikĩrĩria ndingĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Nĩkĩ gĩatũma kiugo kĩa Ngai kĩarie ũhoro wa ndirica? Nyũmba yaku ĩyo ũikaraga ĩna ndirica cigana tatara? Tatara ũnjire ĩna ndirica cigana? Nyũmba yaku ĩyo wakĩte ĩna ndirica cigana? Ĩna mĩrango igana? Nĩkĩ kĩingĩ thĩinĩ wa nyũmba nĩ ndirica kana nĩ mĩrango? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩingĩ thĩinĩ wa gwaku nĩ ndirica kana nĩ mĩrango? Tatara ũnjĩre, nĩ ngũrora haha nĩ ũkũnjĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kĩrathimo gĩkĩ gĩa kũhingũrĩrwo kĩgerere ndirica-inĩ rĩ, niĩ ndarora nguona gwakwa ndirica nĩ nyingĩ gũkĩra mĩrango. Na kĩrathimo kĩa ndirica rĩ, ti kĩa mwena ũmwe. Hau ũnyite mũno. Kĩrathimo kĩa ndirica ti kĩa mwena ũmwe. Kĩrathimo kĩa mũrango nĩ kĩa mwena ũmwe. Nĩ kũrĩ ndirica ya bafu, kĩrathimo gĩkaingĩrĩra hau. Wĩ bafu thĩinĩ ndũngĩgwa bafu na ndũngĩkuĩra bafu.
tondũ ndirica cia igũrũ ihingũrirwo. Nĩ kũrĩ ndirica igĩrĩ cia bedroom, irathimo ciothe ikaingĩrĩra hau. Nĩ kũrĩ ndirica cia kitchen, ũgĩthiĩ kitchen irathimo cia Ngai ikaingĩrĩra hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ndirica cia table room, ugakora ndirica ciothe tondũ ihingũrirwo ingĩra na mĩena, tondũ irathimo cia Ngai nĩ nyingĩ, itirabatara mũrango, nĩ ikũhatĩkanĩra mũrango-inĩ, nĩ ikwenda kũndũ kũingĩ gwa kũingĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ikwenda kũndũ kũingĩ gwa kũingĩrĩra. Ndirica cia igũrũ ihingũrwo nĩ tondũ waku, na we ũhingũrĩte kamũrango gaceke. Moko maku kĩrĩa ũnyitĩte nakĩo nĩ gũkumbatĩrio ũkumbatĩirie. Mũrutĩre waku nĩ mũhũthũ. Nĩ kũrĩ andũ matethiũrũrũkia mwaka ũyũ, matonete kĩrĩa mũndũ atũraga erirĩirie, na gĩkorwo kĩ grounded wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, kĩrathimo gĩtegũkũruta wega-inĩ wa Ngai, kĩrathimo gĩtegũkũruta kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ ũcio naguo nĩguo thĩna ũngĩ. Ũthamaki wagacĩra na waikarĩra gĩtĩ wega, andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue Kamũrani ga 11 nĩgetha ndĩkie njoke na harĩa. Ningĩ njoke ndĩmũkũmĩra cianangi indo nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu. Cianangi ti mũtungatĩri ũkũmaga. Cianangi nĩ Ngai ũkũmaga, nĩguo maandĩko maroiga. Ũguo Ngai ayũ atũkũmĩre cianangi, atũkũmĩre mĩrimũ, atũkũmĩra mathĩna, atũkũmĩra moritũ marĩa marĩ kuo, na atũkũmĩra mathĩna marĩa marĩ kuo. Haleluya. Ũĩ atĩa kana nĩ ũgũkũmĩrwo kĩanangi kĩa ũmaraya? Ũĩ atĩa kana nĩ ũgũkũmĩrwo kĩanangi kĩa ũici? Ũngĩmenya atĩa kana nĩ ũgũkũmĩrwo kĩanangi kĩa ũitangi wa thakame? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũkũmĩre cianangi. Tareke twambe tũtige kũrora igunyũ iria cingĩraga mũgũnda igathũkia kana ikogomia mĩgũnda ya mĩthabibũ. Tamborore nĩkĩ kĩanangaga mwĩrĩ ũcio waku? Githĩ ti njohi na ndawa cia kũrebia? Githĩ kĩu ti kĩanangi? Nĩ njohi andũ aingĩ mathondekaga nĩ irio, matithondekaga nĩ kĩanangi. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aingĩ matithondekaga ũmaraya nĩ kĩanangi. Nĩ andũ aingĩ matithondekaga ũici nĩ wanangi. Bwana asifiwe sana. Twerwo ũhoro wa mĩgũnda, twĩciragia ũhoro wa igunyũ iria ciĩ mĩgũnda. Amba ũrore mwĩrĩ waku ũrĩa ũtariĩ, ũmenye nĩkĩ kĩanangaga indo cia wĩra wa Ngai moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ matuĩkaga ngombo ya ũndũ. Menyerera ndũgatuĩke ngombo ya ũndũ, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũndũ o wothe ũngĩingĩhia mũno nĩ ũkombo. Na Ngai nĩ atũteithie na atũririkane na atũrũĩrĩre. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai, na ũtorania nĩ wa Ngai witũ. Na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ũkũmĩrwo kĩanangi, ũkũmĩrwo cianangi. Itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu, na mĩthabibũ yanyu ĩ mũgũnda ndĩgacoka gũita kĩro. Ũhoro wa mĩthabibũ gũita kĩro, tarora ciana ciaku iciarĩire mũciĩ ciana cigana. Tarora anake aku
mahikĩtie ithitũ igana magĩteaga, kana ĩyo ti mĩthabibũ, kana kĩu ti kĩro. Bwana asifiwe sana. Tarora mũciĩ gwaku ũrĩa gũtariĩ, ũmenye kwĩna thabibũ citĩte kĩro. Warora mwana waku kone na mĩaka 40 na ndahikanĩtie, na rĩu kwanja nĩ kũũru na makinye mĩaka 25 turenda ũkaigue na girlfriend na boyfriend, ndagakorwo nĩ gay. Rĩu ti rĩrĩa aciari tuoragia nũ ũcio mũkũrũgamĩte nake. Nĩ ndona John wakwa harĩa gate-inĩ arũgamĩte na kairĩtu gakunya mahiga, no ngamwĩra we baba umalisha shule kwanza na uokoke, to nĩ kũritũ ariũ na ithe witũ. Ukamenya ti kĩhĩ mekũrũgamĩte nakĩo, ti kĩmwana mekũrũgamĩte nakĩo, nĩ kairĩtu, na ngamenya ngatuĩria nĩ kaũ, ngamenya nĩ gagũkũ kwa neighbor, my good neighbor wĩtagwo Buthia. Bwana asifiwe sana. Ngakiraga rĩu, ngaikaraga njetereire rĩu, ngagĩikaria mwanake nĩgetha mũthabibũ ndũkae gũita kĩro. Nĩkĩ kĩratũma tuone ta mĩthabibũ ĩtaitĩte kĩro? Nĩkĩ kĩratũma tuone mĩthabibũ tarĩ ũrĩa ĩkĩrĩa mĩgũnda-inĩ, tarĩ ũrĩa ĩkũrĩa mũgũnda-inĩ? Mũthabibũ rĩ, ko tarĩ hau nja haku, ko tarĩ hau kitchen haku, ka tarĩ hau table room haku, nĩ gũitu kĩro. Bwana asifiwe sana. Yes, ũkaruta mbeca nyingĩ mũno ũgathomithia mwana, akoya degree nyingĩ mũno, no maratathi macio mothe akamaiga rungu rwa ũrĩrĩ, tondũ nĩ kĩanangi. Mũthabibũ nĩ waita kĩro. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩtũmaga nĩ tũrutaga icunjĩ cia 10 na tũtirarathimwo? Ndiĩtĩkĩtie no ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kwagĩrĩire, ndiĩtĩkĩtie no ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa gĩtariĩ. Kiugo gĩkĩ kĩage kũhinga, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene, nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndiĩtĩkĩtie. Either kĩgongona kĩrĩa ũraruta kĩna thĩna, nĩkĩo kĩrahunithia ciana ciaku na ndũramenya, no kinyaga kanitha tene, nĩkĩo kĩraitithia kĩro gĩaku, kana we mwenyewe wĩna thĩna, kana mbegũ ĩrĩa ũraruta ĩna thĩna, nĩ ya kũiya. Na ndũgathiĩ ũmaraya-inĩ wa ihiko cia ũrũme kwa ũrũme, maandĩko nĩ maregete. Wa ihiko cia atumia gwa atumia, mbeca iria ũkuona ũmaraya-inĩ icio ũkĩrutĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ gũthira ũgũthira hamwe nacio. Ndũgathiĩ kũiya mbeca cia kaunti kana mbeca cia thirikari ũkĩrute gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ gũitithia kĩro gwaku nyũmba. Bwana asifiwe sana. Nĩ anene igana ũĩ moĩkaine manakua marĩ igweta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na metwo bũrũri-inĩ, metwo makanitha-inĩ, nĩegwĩtwo kanitha ũyũ agetwo na agathiĩ gũkũ akaheana ngiri 20, gũkũ akaheana 100, gũrĩa akaheana 50, na gũgatuĩka na ithe wa ng'ania nĩ mũheani, tũramwĩtire gũkũ aroka araheana ngiri 50. Aretwo ningĩ nĩ kanitha ũngĩ harĩa Kĩanda arathiĩ araruta ngiri 50. Ona no ũrigwo mbeca icio ciumaga kũ? No arora ciana cia mũthuri ũcio, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrũgamia gacaũ, tondũ kĩro nĩ gĩaitĩkire, tondũ indo iria thire kũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ indo cia ũici wa bũrũri na mawĩra mangĩ maritũ me gĩko. Bwana asifiwe sana. Ona ũgakĩrigwo atĩ mũndũ ũcio nĩguo arĩ mwĩrutĩri-rĩ, kanitha wa kũna nĩwe wakire. Nĩ na mbeca cia kũiya, kĩro gĩgĩitĩkĩra gwake mũciĩ, gũtirĩ mwana ona ũmwe ũngĩtwara ũrĩa ũngĩ bafu. Ngai toro tũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Gideoni, igongona rĩrĩa rĩateithirie Gideoni nĩ igongona rĩrĩa arutĩire kĩhingo-inĩ
rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ, na ũhoro ũcio nĩ twarĩtie mũno. Rĩrĩa mwaragĩrĩria mĩguĩ ĩgĩikio nĩ thũ igongona, rĩrĩa mwaragĩrĩria rĩrĩa atengerete akahũma agĩthiĩ mbara-inĩ tondũ arĩrutĩire harĩa athĩirwo nĩ Ngai, rĩrĩa mwaragĩrĩria, Bwana asifiwe sana, ũtukũ arigicĩirio nĩ thũ rĩkamwarĩrĩria, thũ ikaigua tarĩ marurume tondũ Ngai nĩ Ngai wa magongona. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ mwĩhokeku. Ti magongona marĩa mũrutaga na kũu tũburi-inĩ kana marĩa mũrutaga na kũu ngurumo-inĩ cia njũĩ nĩ ciarĩtio ũhoro wamo nĩ ibuku rĩa Aroma. Ti ngai icio mũthĩnjagĩra na kũu ũguo cia nda-inĩ mĩtĩ-inĩ itirĩ kĩguni na itirĩ kĩene. Nĩ rĩrĩa watwara mbere ya mũthĩnjĩri Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũkĩrũruta na meciria maku na ngoro yaku na mwĩrĩ waku, gĩtigũtũma kĩro gĩaku gĩitĩke tondũ nĩ thigino na nĩ wĩra wa moko maku. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩ ũgwĩka na wĩra ũrĩa wothe ũkũruta, ruta nĩ Ngai ũrarutĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana kwanyu mĩciĩ ũkũrĩte ũkamenyaga na kũrĩa rĩ mũthuri wa kũrĩa rĩ mũtongu, we arĩ mũtongu mũno, akua rĩ akuire na ngũrwe ciake, agĩkua na mbũri ciake, agĩkua na ũtonga wake wothe, gũtirĩ ona kĩ. Mũtumia wake ahũrĩkire, ndoimaga nja, ateng'ũraga cabaci na cai na cabaci tondũ ndangĩona karatathi ga kũnyita. Nĩ ũrĩa marĩ atongu. Cai wa gwake rĩ ateng'ũraga na cabaci. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa thaburia ĩkĩhiũhaga ĩ ngasi-inĩ, cabaci nĩwe gũtarũrwo, nĩ ũtonga. No gũtirĩ ona kĩrĩ. Kaciathire kũ? Nĩ ũĩ kĩndũ kĩhandĩtwo nĩ Ngai gĩtibatiĩ gũthira na gĩtibatiĩ gũthenga moko-inĩ ma bamĩrĩ-inĩ ĩyo nginya rũciaro rwa kana. Nĩkĩ gĩtũmaga marigithathi maitũ nĩ mahunaga? Katarĩ marigithathi ma Ngai. Ngai witũ akĩrĩ Ngai wa marigithathi, onake akĩrũagĩrĩra irigithathi rĩake Jesu Kristo. Kamaciarĩtwo atĩa marigithathi maya? Kamaciarwo matahandirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nginya na ciana cia marigithathi nĩ ihunaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ magongona marĩkũ tũrutĩte matarĩ metĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai? Igongona rĩa mbere nĩ tũhenagia Ngai. Ũguo kũrĩ andũ mahenagia Ngai nĩ niĩ nawe. Akorwo nĩ kũrĩ andũ manyũrũragia Ngai mũrutĩre-inĩ na tugaga Ngai ndanyũrũragio, nĩguo maandĩko moigaga. Andũ aingĩ meciragia nĩ na kanua, nĩ nginya mĩkĩre-inĩ ya maũndũ na mũheanĩre-inĩ waku na mũrutĩre-inĩ waku nĩ tũranyũrũria Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũranyũrũria Ngai. Ngai nĩoĩ level ĩrĩa kũrathimĩte nayo. Nĩoĩ we ona ũngĩnengera 200,000 ũmũthĩ ndũrararĩra, ona ũngĩnengera 2,000,000 ndũrararĩra, ona ũngĩnengera 5,000,000 ndũngĩrarĩra na ndũngĩenyenyeka. No mũrutĩre-inĩ ũgathuna ũkanyũrũria Ngai. Tuoka ũguo tũrĩ tondũ rĩngĩ igongona marutaga kĩrĩa mũndũ enakĩo, no igongona rĩa Ngai rĩtithiaga ũguo. Nĩ kĩndũ kĩruo na kĩndũ kĩngĩrehe mbara mũciĩ. Nĩ kĩndũ ũngĩruta mũtumia anegene, nĩ kĩndũ ũngĩruta mũthuri anegene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
tari korwo mundu gwitwo Ibrahimu ni erire Sara na riu no amenya ni turarathimirwo ni Ngai na mwana na ni Sara umenye ndi muhonoku Ngai ni aretirie mwana aroigathia karuto igongona na tondu Sara ni akoragwo Ibrahimu akiruta magongona ni anoga ni amenyaga gutiri mutumia urigagwo ni uria muthuri wekaga no gore muritu no uria takinyanirite ithimi cia guko cia gwitwo mutumia ngatha. Ibrahimu akimenya tondu mutumia wakwa ni ngatha na mutumia wakwa ni mugi ndikumwira ngithie kuruta igongona riri ritikarehe bara mucii. Bwana asifiwe sana. Ona nirigi athatire ni tondu wa mbu ya Sara angikorwo eragwo ni ekuheo Isaka endeini wa nyumba agathekari no rio kai watheka ni ndinatheka ni migate ndiraruga korwo kungutu gwa Sara kuu ni kwaiguire ni mwana urathie kurutwo ni mbu angiaiguire na igongona ritiendaga kugirwo mbu kana kumakirwo na niguo Aisiraeli makire muthigiti uria wakirwo ni mundu wa Ngai wetagwo Suleimani. Kigongona gigiakirwo haha gia Suleimani ihiga riicuhagirio kundu kuraihu muno nigetha kigongona gitikaigue mwananio wa ihiga kana inegene ria ihiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Kanua gaku nĩko gathatĩtie magongona maku. Mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩwe thatĩtie magongona maku. Tondũ ũrutĩte igongona rĩrĩ na kũnyũrũria Ngai. Ona andũ aingĩ matakĩrĩ thĩna gũthiĩ harĩa kacuku-inĩ harĩa haigagwo maciringi ma nyeni. Hau akiriho mathia kuoya maciringi macio ma nyeni magekĩra ciana mbaca magathiĩ kũhotha. Matire thĩna we Ngai ndoragia. Kũu nĩ kũnyũrũria Ngai. Maciringi marĩa ũigaga hau kametha-inĩ na kangĩ ũikagia ashtray-inĩ ya thigara nĩ nyuaga thigara kana bangi. Hau wĩkĩraga mũtutu wa bangi rĩ nĩho ũigagia maciringi macio nĩmo ũkũnengera ciana mathiĩ cithiĩ kahothe. Dadi tuhe sadaka hau ashtray-inĩ ĩyo ya bangi na thigara. Amen. Niho gũthiĩ ũrute maciringi ĩrainyo kwagĩre kũnyũrũria Ngai. Moko macio githĩ timo methaga githĩ timo maruta kĩmamo-inĩ kĩa ngoma kĩrĩa ũhandĩte gwaku mũciĩ Ngai ũcio athiĩ akarutĩrwo ũgũkĩgĩa na ũgũkĩaga kũgetha ciana nginĩki ũtũũro-inĩ waku wakĩruta igongona rĩa kũnyũrũria Ngai. Kaĩ ũtoĩ kũnyũrũria Ngai ti na kanua nĩ nginya na ciĩko. Bwana asifiwe sana. Hau ũigaga maciringi niho hiũkaga onawe no ho ũrũmaga. Niĩ ndĩrarũma maciringi maigana tondũ ngoragwo makoragwo me maingĩ nĩ ma nyeni nĩmo thiaga namo kanitha kũhotha. Gũgetwo mwaki wa Galili ũkoima na kĩbaũ, mwaki wa Judea ũkoima na kĩbaũ, mwaki wa Theophilus ũkoima na kĩbaũ. Ati mũndũ ũyũ nĩ okĩraga maingĩ na ahothete 60. Ndati njũru nĩ njega Ngai agĩkũrathime. Bwana asifiwe sana. Mĩthabibũ itũ nĩ itĩte kĩro nĩ tondũ wa kũnyũrũria Ngai gatagatĩ-inĩ ka mũrutĩre witũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ tiwe ũheagwo matigio, Ngai aheagwo ĩrĩa njega. Watua kũrutĩra Ngai igongona mũrutĩre igongona rĩrĩa rĩega no mũrutĩre ngoro ĩkenete, ndũkamũrutĩre ũkĩnegenaga tondũ icio thabibũ nĩ igũitĩka. Nĩ ũkũruta igongona na kĩrĩa gĩkĩ atĩ no ũhoro ũcio ũkinye hau. Sorry naga nĩ ngũbatara mũndũ wa kũnjoyagĩra karamu kagwa. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũingĩ haha nĩ twareheirwo nĩ ndungata icio cia Ngai. Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ tondũ tũnyũrũrĩirie Ngai
uhoro-ini wa muheanire witu, uhoro-ini wa uruti witu wa magongona ni tunyiroreirie Ngai hau. Muisiraeli atwaraga kiondo giake mbere ya Jehova, agakineana mbere ya muthĩnjĩri Ngai, muthĩnjĩri Ngai agakinyita, agathũngũthia kiondo kiu akiroretie na igũrũ kũrĩ Ngai. Maciaro marĩa mekũgĩa mũciĩ ũcio, nĩ ũĩ tene magetha makoranagĩrĩra nginya na maitĩka na magetha marĩa mangĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩathire mũgũnda wage irio. No rĩu ciondo itithũngithagio iroretio igũrũ, tondũ na ithuĩ mũrutĩre wa magongona nĩ watũrigire tũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũrutĩre wa magongona nĩ watũrigire. Ĩta njĩra ya atĩrĩrĩ, wĩrĩgĩte gũtwara mbembe kanitha rĩ? Wĩrĩgĩte gũtwara mboco kanitha rĩ? Wĩrĩgĩte gũtwara magetha maku rĩ? Tũrorete mweri wa 10, na mweri wa 10 ithuĩ tũthomithagia andũ a kĩgongona gitũ gĩa Theophilus ũhoro wa gũtwara magetha kanitha-inĩ, nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ marehage. Mweri wa 10 ũkiuga ũthire, magetha githĩ mwaka ũcio ndwagĩthira? Bwana asifiwe sana. Githĩ gũtirĩ ihu watũra ũkuĩte mweri wa 9 ndũgĩciare ũgĩtware kĩrĩa ũgũtwara kanitha-inĩ, na tũtimaririkanagia. Aingĩ onao nĩo maririkanaga, nĩ mweri wa magetha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gwĩciria nĩ tũthiĩte o wega, na nĩ wagĩa na ũũgĩ wa rĩrĩ wa mũrutĩre wa igongona, tiga kũhunithia, tiga gũitithia kĩro gwaku mũciĩ nĩ tondũ wa magongona marĩa ũraruta, ũkĩmanegenagĩra, ũkĩmaragĩria ũũru. Tiga angĩ mohaga bahasha andũ makĩonaga rĩakwa wĩ haha, nona ndaruta ici wewe waruta cigana? Igongona nĩ rĩaku na Ngai waku. Na angĩ maruta matirekaga, nĩ wamenya maigongona marĩa ndĩrarutire inyuĩ ayuthi aya, inyuĩ acirika aya nĩ mũkũmenya niĩ tiga nĩ igongona rĩrĩa ndĩratwarĩire bishop ndĩraruta niĩ, reke ngwĩre niĩ haiya kuma hĩndĩ ĩyo tũiga gũcenjeria wardrobe, tũiga gũcenjia ngari, tũiga kũhaka nyũmba rangi. We nĩ ũgũitithia kĩro kĩrĩa Ngai arenda gĩtumũke wega na gĩciare na gĩtuĩke kĩguni kũrĩ we. Bwana asifiwe sana. No andũ aingĩ nĩ tondũ wa kũrererwo ndini-inĩ itiganĩte, tũĩ waheana no nginya ũtangathwo harĩa. Thirĩ nĩ aruta ciringi 50 karũheni. Rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩkanaga standard 1 ũkũrĩte ũgĩkora guka wanyu akĩruta gĩtangathwo, cũcũ wanyu akĩruta gĩtangathwo na akahũrĩrwo rũhĩ na agakenererwo, mũrĩithi ndũgũkora ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Konjera ũruta 10,000 wage kũhũrĩrwo makobi 10, wewe ndũngĩruta rĩngĩ, kanitha ũcio ndũra appreciate. Ona matirona ta njĩkĩte ũndũ ndutĩte ngiri ciakwa 10. He mũthuri ũmwe ndetete harambĩ o kanitha ũmwe, itakũrĩtwo kĩoho-inĩ gĩa gwĩtana harambĩ. Niĩ ndigũgwĩta harambĩ twake kanitha, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie aremwo nĩ kũ provide indo cia kũruta wĩra wake, wacha kasi ikae. Na ndirĩ ndona wĩtĩkio ũcio Ngai awĩnainĩtie, ndirĩ ndona. Ndirĩ harambĩ ngeka ya kũgũra mũgũnda wa kanitha, ndirĩ harambĩ ngeka ya kũgũra biombo cia kanitha, ndirĩ harambĩ ngeka ya gwaka kanitha. Niĩ ti nĩ ndĩtũmĩte, niĩ ti nĩ ndĩĩtĩte, niĩ nĩ njũĩ atĩ mũngũri na mũngũri muoyo. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩrĩa ndabatara
athandu aya marehe indo ndute wira uyu video ngigita muthuri umwe na kenjikiria ngiri 3 ngikimera ndananira ngiri ciaku 3 akijuria andu ni marakenire ngimira ni marakenire no tutirutaga tukenia andu turutaga nigetha tukenie Ngai akijira we kuria rutaga ni arugamagio na akahoerwo muno na agatangathwo muno na gathia kianagirirwo ngimwira gwitu guku ndaici tutikagite uguo no twakinya hau ni ngukwira but ni ndakiumire kuo gatagikinyite hau ni kuri andu mendaga kuganwo ni tondu wa murutire wao ni kuri andu mendaga kuganwo ni tondu wa muheanire wao ni giro giaku uraitithia githe ndu ciarite kiu ni kiro giaku uraitithia. Bwana asifiwe sana. Ndiri hindi ngarugama njuge ati nigwika harambe ya kugura mugunda wa kanitha kana indo cia kanitha ni ndigethire ndiraria ndigethire uguo ndigeka na gutire kanitha itegwaka uria roho wa Ngai ekuhotithia millions and millions of money to mwina cio na ni mugwathwo murehe mukiendaga na mutekwenda mukunyenda na hinya na ndikumuthaitha murehe mwenjethaga nginya thaa 11 cia utuku ndoka utanoimira cui ngwira wiki atiriri unanona noguo niguo Ngai areka. Ndigutukania mwito wakwa uria njititwo naguo ni Ngai no ria kirindi kingienda na nduri hindi ona gakandi hau ati kiriini gakandi ati gakuhotherwo ndigwika uguo gutiri muthigari na thigari iria cithikagiriria ni mwikaga wega na Ngai amurathime ni muri mwambiriria kwigurira uniform ta njokeria ihaha tondu na thigari nyingi ni muri mwambiriria kwigurira uniform ninyi mukoragwo mwitumite wira-ini ucio ni muri mwambiriria kwigurira rithathi iria mwikagirirwo mishinga-ini iria muneagwo ya patoro ni muri mwambiriria kwigurira mishinga githi mwene inyui uria mutumaga tiwe umenyaga kiria mukwihumba tiwe umenyaga kiria mugukua thimbu yo mugukua uri hana githi tiwe umenyaga kayo ucio mutumite akiri munene gukira uria wanjetire mwathani arogocwo kayo ucio mutumite akiri no tonga munene kuri Ngai uria uthurite na akandua muthigari wake ndarehe indo cia gwaka makanitha ndacirehe na nihuthire wega. Yes na indo ici irio nginya ni atumia ndigwa na ciana cia ndigwa ithome ona itegutinda ngikira ha mitandao-ini na njikire gacati kega ta gaka na ritwa ria Ngai witu rigocwo o mbeca-ini icio. Bwana asifiwe sana. O utonga-ini ucio ciake kanitha urike no thakare. Bwana asifiwe sana. Ndihumbe na ndikuhunjia na baithikiria ati nigetha ndimukenie ati muone ni ndikirite muno tucio muhunjia rikirite yahunjagia na ni Ngai akandathima na indo cia kumagara ngari iria iri mituki. Bwana asifiwe sana. Tijaga gwithamba titondire na thabuni Ngai witu ndahana uguo. Bwana asifiwe sana. Nawe nigetha waruta wira uria wathiriirio wa kuruta igongona riagiriru maitho-ini ma Ngai kiro giaku gitikae guitika ukumirwo cianangi iria ithukitie ciana ciaku to ni cianangi ciana ciaikiirio ni tondu wa ciari kwiganithia kuria makanitha-ini makiruta
Bwana asifiwe sana. Ruta no kire. No ni jodo ngehota toti kuoreretwo no gukuthe Theophilus ni ukuruta no kire. Tondu guo niguo ibuku riroiga uria guoko gwaku. Bwana asifiwe sana. Tondu ningi nimendete kuganwo muno. Nginya na igongona ria thiri na Ngai waku no urenda kuganwo. Niri guthata muru na mwari wa ithe witu. Niri guthata. No urenda kumenyekana. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuigwirire tha ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Ke twehere hau tondu tuyi uhoro wa Malaki muno. Tukiui. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi na ni ari utugi muingi na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Tombe tuheo rwimbo tuingire thiini wa ibuku ria Hosea 14 muraini wa 15. Kirene kionogo, ikira na ngoro si
Amen, amen. Ngai uyu ni egutwaririria na Ngai ni atuiguite. Ndoiga muraini wa 15, sorry, ni muraini wa 5. Ndona ndarungu ihenya haha, andu me haraka ni mathikagiriria biu ati 15 ni 5 muraini wa 5. Ngai amurathime muno. Reke njuge ni tuhunithitie ciana citu ni tondu wa maruta maitu na ni tondu wa kwaga ugi murutire-ini. Tukarumithia ciana citu turi aciari ni tondu wa muheanire witu kigongona-ini. Mwathani arogocwo. Na kwanja hindi yo no ngirutwo na ngiri 5 wendaga nginya ndaitura mamenye. Ni muiguire ria njikire kuria kanitha, andu mamakire ni nie, andu marigirwo kai thukumaga ku. Andu maroranire, nyonire andu maeko marigo hayayaya githiri aruta ngiri 5. Wewe mama ugura ruta we andu mamake. Na riu nawe tondu nakimenyeka ni wendete kugana andu makwa, andu makoinameirie muno, ona maroiga nowe, ona ngirugama MCA no uthuru. Kira Bwana asifiwe sana. Ni hari muthuri umwe wani challenge haha Ruda Estate. Ndetire harambe ya mundu murwaru. Akijuria atiriri, mutungatiri, endo atutiambiriirie kigongona gia Theophilus ni tene, ni mbeca cigana andu acio marenda cia thibitari. Ngimwira biru iyo ni nene ikinyite 555, na tondu ni murata wakwa nginya no muthura ni twendanite muno, ni anyendete muno na ninga kimwenda muno. Akijira ni sawa ni ngoka. Ihi ona tukwendaga wandikwo kandi-ini. Akijira ihi tiga ikunyandika kandi-ini no ni ngoka harambe to niwe wanjita. Ni ngutia maguta maya ma Ngai niguo njirire. Akira mutumia wake na undirikanie Pastor John ni okana ni atwitira harambe ya mundu murwaru. Biro yale ya 555 hau uguo. Ekirire ciothe bahasa. Agiokona thekunjira ni akinya ona nie mumweti. Agithie hari mutabania wa iruga akimwira biru yothe ni ndihe na ndukagwete handu. Agithie ndiretetwo ni Pastor John. Wamurorogo mutabania iruga kirugu uyu ri nginya nokite na slippers ri tusando, alafu ndangeihuria nyama mukuha aigana God's child gucekeha nathani ni muceketi mutungu. Na agithie ndiroragira ni mwana wakwa wa kiroho ni ndamuhoire akihonoka. Ndiroragira uturo wa mundu ucio ngaringwo ni tha ngira Ngai ni thengio tondu ni uhonokanagia. Ni thengio tondu ni tumaga mundu uyu atume ndirute kunyiha. Ni kuri indu mundu angirathimwo nacio ukona ta abatie ni gwitia hanini, no we aretia ni tondu wa uhonokio, aretia ni tondu wa mbeũ ya Ngai, aretia ni tondu wa kiugo kia Ngai, ndaretia ni macini ici, ndaretia ni turamu tutu turi andu maretha utuku na muthenya nginya meciragira manging'aurania wira wa Ngai nigetha matonge. Ndaramaka ni indo icio, aramakio ni ngwataniro yake na Ngai. Mwathani arogocwo. Wirute kunyiha, wirute kunyiha. No ndu ingi ni ndikumutwira na tondu ni kuhonoka turahonoka ringi.
nĩ kũrĩa tũrereirwo andũ aitũ nĩ kũrĩa tũrereirwo. Kũngĩaga kũhũrwo karũheni ũrutĩte 5 ndũgacoka kuo rĩngĩ, na gekĩrwo tũmahũa na hacoke hekĩrwo tũrurume, ai ndũngĩcoka kanitha ĩyo rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rekei tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5. Na nĩngũtuĩka ta irera. Haha ũnyite mũno, irera nĩkĩ? Nĩngũtuĩka ta irera harĩ Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ciugo ingĩ nĩ nditũ. Nĩngũtuĩka ta irera harĩ Isiraeli, nake nĩarĩrutaga kĩro ta gĩtoka. Nĩkĩo ndacoka na harĩa ũguo nĩwetha ũnyite ũhoro wa kĩro harĩa Malaki. Nake nĩarĩrutaga kĩro ta gĩtoka, na atambie mĩri yake, ehande ta mĩtarakwa ya Lebanoni. Haleluya. Mwathani arogocwo. Njokera rĩngĩ. Nĩtwanyitanĩra ndungata cia Ngai. Na nĩngũtuĩka ta irera harĩ Isiraeli. Mwathani arogocwo mũno. Nake rĩ, nĩarĩrutaga kĩro ta gĩtoka, na atambie mĩri yake, ehande ta mĩtarakwa ya Lebanoni. Na mĩtarakwa ya Lebanoni wone kĩgwetwo nĩ Biblia yarĩ mĩrũngarũ na mĩraihu, mĩthaka, mĩrũngarũ, mĩtarakwa mĩthaka. Na nĩtũrĩ nĩndoma ũhoro wayo handũ hangĩ, thiũrĩtie na ngamenya ũhoro wa mĩtĩ. Kĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa mĩtĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ megũtambio nĩ Jesu Kristo na kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtungata, na nĩ kũrĩ andũ mekũhunĩra haha. Nyũmba ya Ngai ĩrĩ kĩrumi na nĩ ĩrĩ kĩrathimo. Kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩ kĩrumi na nĩ kĩrĩ kĩrathimo. Kũrĩ maranyũrũria ndagĩka-inĩ ĩno, kĩu nĩ kĩrumi. Kũrĩ maramaka na makaigua maroria kũngĩkĩte, kĩu nĩ kĩrathimo. Na ndũkanamake nĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyũrũragia kana ũkũrumaga kana mũndũ ũkũiraga. Andũ acio mangĩaga rũgendo rũngĩritũha, rũritũhaga mũno. Nĩ andũ a bata mũno nĩgetha ũkamenyaga wĩũ. Bwana asifiwe sana. Tareke njokera rĩngĩ mũra-inĩ wa 5. Thutha wa maũndũ maya mothe rĩ, tareke ngũcokerere Hosea 14 nĩgetha ũnyite harĩa tũroka. Thome narua kahora, no thũ nĩ njuga ngũthoma narua gakora he andũ ndarikĩra mũno, nawe warikĩra mũno. Hosea 14 kamũra-inĩ ka mbere. We Isiraeli rĩ, cokerera Jehova Ngai waku, amu ũkĩrĩ mũgũu nĩ ũndũ wa waganu waku. Kamũra-inĩ ga kerĩ. Oya ndeto ũcoke kũrĩ Jehova, ũkĩmwĩre atĩrĩ, eheria waganu wothe na ũiyũkie ũndũ ũrĩa mwega. Na noguo ithuĩ tũrĩrutaga iheo cia mĩromo itũ ituĩke ta ndegwa cia magongona. Amen. Nĩtũratwarana wega thĩinĩ wa Hosea 14. Rĩu kamũra-inĩ ga kaigana. Asuri ndangĩtũhonokia, na tũtigũcoka tũgũthiaga tũhaicĩte mbarathi, ona tũtigũcoka rĩngĩ kwĩra indo iria tũrutĩire wĩra na moko maitũ ũũ, inyuĩ mũrĩ ngai citũ. Nĩgetha tũkĩingĩra haha andũ matikae kũrigwo, tondũ ona andũ hau ta mangĩũrĩrwo, na nĩ wega kũririkania andũ harĩa tũrĩ atĩ inyuĩ mũrĩ ngai citũ, amu rĩ, thĩinĩ waku we ciana cia ngoriai nĩ ciguagĩrwo tha. Kamũra-inĩ ga 4. Bwana asifiwe sana. Na niĩ rĩ, nĩ kũhonia ngũmahonia kũrĩa macokete na thutha. Nĩ waigua? Na ndĩmende mũno o ndĩyendeire, amu rĩ, marakara makwa nĩ mamwehereire. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai. Rĩu nĩkĩo tũraingĩra kamũra-inĩ ga 5 ndũkaigue ta tũroima nja ya ũhoro. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa ihoya rĩrĩa ritũ rĩa thikũ 21. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa ũheri,
na riu ri ni turorete kuruta magongona maitu na magongona ma ni tukwenda matambie miri na mehande wega ta mitarakwa ya Lebanon ni tukwenda magongona mage guitithia kiro na ithuĩ twage guita kiro. Bwana asifiwe sana. Tungĩka atĩa nigetha tukinye hau? No kũrutwo tuthomithio tumenye, tondu riria mutoe mutiuragio, no ritwo ni mumenyete ni gwathwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ahe ugi muingi muno na umenyo muingi muno ni tondu wa kanitha wake mahinda mama marigiririo. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria riu kamũra-inĩ ga gatano na tuthome tukenete. Ni wega ukene, uthome haha ukenete. Na nĩ ngũtuĩka ta irera harĩ Isiraeli. Nake rĩ, ũyũ Isiraeli, githĩ nĩ Isiraeli haha nĩ kwĩrwo acokerere Jehova. Agicokerera Jehova na magongona make rĩ, acokerera Jehova na maruta make rĩ, tathikĩrĩria ũigue haha. Na nĩ ngũtuĩka irera harĩ Isiraeli. Nake rĩ, nĩ arĩrutaga kĩro ta gĩtoka. Na nĩ gĩtoka. Gĩtoka rĩ, gĩtoka nĩ kĩarĩtio ũhoro wakĩo kĩringithanĩtio na mũndũ ũmwe warĩ mũũgĩ mũno, na nĩ ũkũnjĩra nĩ ũrĩkũ. Na gĩcokeretwo mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ũririkane mũno. Kĩringithanĩtio na mũndũ ũmwe warĩ mũũgĩ mũno, mũndũ mũtongu mũno, mũndũ watĩĩkanĩte mũno. No aringithanĩtio na gĩtoka gĩa gĩthaka, nyeki ya gĩthaka ĩrĩa ĩhohaga na ĩkoma, ĩrĩa ĩrirũkaga rũcinĩ na ĩkoma hwaĩ-inĩ, nĩguo ngwendaga kuga, ti ĩrĩa ĩhohaga na ĩkoma, ĩrĩa ĩrirũkaga rũcinĩ na ĩkahoha hwaĩ-inĩ. No akerwo ndagemete ta gĩtoka gĩkĩ gĩa gĩthaka. Mwathani arogocwo. Ndagemete ta nyeki ĩno ya gĩthaka. Mwathani arogocwo mũno. Kĩro gĩake gĩatumũkire nĩ tondũ wa moko make kũhanda. Mĩri yake ĩgĩtamba ũũgĩ-inĩ, mĩri yake ĩgĩtamba ũmenyo-inĩ, mĩri yake ĩgĩtamba ngumo-inĩ nĩ tondũ wa magongona make gwĩtĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Na gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona. Iruta rĩake rĩkĩhutia ngoro ya Ngai. Ũũgĩ ũkĩrekererio, ũkaru ũkĩrekererio, gũtherema gũkĩrekererio, mĩri yake ĩgĩtamba. Ndiĩka nĩ tũranyitanĩra. Nĩ rĩkĩnjaragia ngona ta ndĩraria ndĩrĩ o nyiki andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na inyuĩ Ngai nĩ amwendete. Atĩ ndagemete ta kĩmwe gĩa gĩthaka. Tondu gĩkĩ nĩ original kĩa Ngai. No rĩrĩ, mĩri ya mũthamaki ũyũ nĩ yatambire. Reke tũcokere kamũra-inĩ ga gatano. Na nĩ ngũtuĩka ta irera harĩ Isiraeli. Nake rĩ, haha nĩho harangenia. Mũisiraeli ũyũ nĩ arĩrutaga kĩro ta gĩtoka na atambie mĩri yake ehande ta mĩtarakwa ya Lebanoni. Mũisiraeli ũyũ wĩrirĩte, ũyũ ũcokereire Jehova, ũyũ ũmenyanĩte na Ngai. Na rĩkorwo mĩri yakwa no ĩtonye ũũgĩ-inĩ, ũmenyo-inĩ, ũtaũku-inĩ, ũtungata-inĩ na kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Mĩri-inĩ ĩtonye na ĩtonye, na ageria kũrengwo ndĩngĩrengeka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ona nĩ harĩ handũ hakinyaga mũndũ akaruta wĩra ũkamici kũhũrwo nĩgetha ũcike handabu. Na ũkarora andũ ũguo ũgatigana nao kwĩ hĩndĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta athire agĩkora anake magĩcora mbica ũguo rori-inĩ, ngari-inĩ, kĩ. Na kũrĩ mũndũ aikĩtie kamũhũa anga mekage atĩa. Oigire atĩrĩrĩ, wachana nao, ni vijana wangu wafanye kazi. Ni vijana wangu wacha wafanye kazi. Mũgambo ũcio wa mũthamaki wĩ bata. Bwana asifiwe sana. Kwĩ handũ ũngĩrora ũguo ni hawa wanasumbuana na mimi, wacha waendelee tu. Wacha tu wafanye kazi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mweke wega. Atĩ nĩ ngũtuĩka ta irera harĩ Isiraeli. Nake rĩ, nĩ arĩrutaga kĩro ta gĩtoka na atambie mĩri yake ehande ta mĩtarakwa ya Lebanon.
take tuigua horo wa honge ciake thiini wa kamũra-inĩ ga gatandatũ. Honge ciake ningĩ no ithune na ũthaka wake ũtuĩke ta wa mũtamaiyũ, ona mũtararĩko wake naguo ũtuĩke ta wa Lebanon. Mwathani arogocwo mũno. We Isiraeli rĩ, cokerera Jehova Ngai waku. Nĩ ũcokereire Jehova Ngai waku, nĩ ũhoete ihoya rĩa kũhera, nĩ ũreganĩte na ũiti wa thakame ũrĩa wanaita, nĩ umĩte kĩoho-inĩ kĩrĩa wanohwo nĩ ndĩra cianyu na kĩhumo gĩaku, nĩ ũreganĩte na magongona marĩa manarutwo ma gũthiũrũrũkĩrio ngũkũ magũrũ na gwĩkĩrwo mbangũ cia moko ihoeirwo cihiũkĩirio mwaki-inĩ ũguo na ithindĩtwo maĩ-inĩ marikĩtio mũtĩ ũikĩtio nyoka kanua, ĩgacoka ĩkarutwo mũtĩ ũcio ũgoka ũgakoroga maĩ, ũgoka ũkohwo tũnyamũ tũu tũmbangũ tũu, na ũgacoka ũkaheo tũnyamũ twa mũnyaka twa kũiga wallet-inĩ atĩ ndikanage mbeca. Bwana asifiwe. Atĩ mũrũri ndoiga atĩa? Ũguo nĩguo ndoiga. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na magongona maya, nĩ twĩtigithũkanĩtie na magongona maya, nĩ tũmakararĩtie. Tũcokerere Jehova Ngai witũ nĩgetha mĩthabibũ itũ ĩkĩre kĩro na ndĩkae gũtumũra kĩro, ĩite kĩro gĩtarĩ gĩkinyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiguĩte nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, nĩ tũkũruta magongona moheri, nĩguo nĩ watherio, nĩ woherwo mehia maku, nĩ waririkanwo nĩ Ngai. Thiĩ ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo, no thiĩ ũkeyonanie moko-inĩ ma athĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩharĩrĩirie mũno na mwarĩ wa ithe witũ? Githĩ ndiramwĩrire mũndũ ahoere igongona rĩake? Na menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Tokorwo nĩ mũndũ ũmwe tu wĩ kĩgeranio-inĩ, ti ithuothe. Tokorwo nĩ niĩ ndĩ kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai, tokorwo nĩwe wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũkũhĩtũka. Githĩ ndwataũkwo na nĩ wamenya mũrutĩre waku nĩ ũnyũrũragia Ngai naguo? Ti Ngai ndanyũrũragio. Twĩciragia Ngai nĩ atĩ kũnyũrũria Ngai nĩ ũrĩa mwagũthanagĩra ũguo mwĩ thukuru. Aca, nĩ twĩkaga ciĩko cia kũnyũrũria Ngai. Igũrũ rĩkarakara nĩ tondũ witũ. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo ũnyũrũragia Ngai mũrutĩre-inĩ waku. Ithe ndũkuona mũndũ ũgwĩtwo Anania anyũrũria Ngai mũrutĩre-inĩ wake, araninithirie nginya bamĩrĩ yake na ndararigithathĩte. Andũ acio gatene nao nĩ maikaraga mataciarĩte. Rĩu nĩkĩ mekaga na Safira? No menya nĩtũngĩonaga kana ka kĩrĩaka gaciari arĩa makuire nĩ kũhenia Roho Mũtheru. Gaka kana-rĩ, mamu wao makuĩrĩire kanitha nĩ tondũ wa kũhenia Roho Mũtheru. Rĩu ũhoro wao wathirĩire hau. Nĩ aciari tene nĩ maikaraga anga magĩgaciara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ-rĩ, mũtioragio, no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Na rebo-inĩ ĩrĩa tũrĩ-rĩ, ndĩrakwĩrire ti ya kũũria arutwo a Jesũ marĩ igana, nĩ tũĩ ona kana gatu nĩ koĩ marĩ 10 na kwanja kambaga kũrutwo ũhoro wa Judasi. Tigana rĩu kĩrĩa kĩracenjia nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano mathukuru magacenjia ũhoro wa gũthomithia CRE. Ngai nĩ atũteithie mũno na Ngai nĩ atũririkane. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiguanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ tũiguanĩra. Nĩ wataũkwo nĩ ũhoro wa kĩrĩa kĩratũma kĩro gĩaku gĩtumũke. Nĩ kũnyũrũria Ngai mũheanĩre-inĩ, nĩ kũnyũrũria Ngai mũrutĩre-inĩ. Na tũtigwetherera ciugo tũgũthomwo haha
ati twethere andu aria mena ciugo konk asa na niĩ ndikwĩgũmĩra, niĩ ti mũndũ ndĩracindana nake. Wa kũigua nĩ aigue, wa gũtaũkwo ataũkwo, wa kũnyita anyite. Bwana asifiwe sana. Wa kũigua igue, wa kũnyita anyite, wa gũtaũkwo ataũkwo. Mwathani arogocwo. Reke tũhe rwĩmbo ngũmwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ ethagathage, tondũ tũtirĩ na ihinda twetereire. Jose tũhe rwĩmbo rũu. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũndũrĩa mũgĩ nĩ thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho tirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa
ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo rĩa wa tene na tene na ndĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.